Makĩaria marĩ mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, atongoria maugĩte rĩrĩ ti rĩendekithia rĩa kũguna mũingĩ wa bũrũri na muoroto warĩo nĩ gũcokia demokrasi na thutha. Kũringana na mũmbunge wa gĩcũgũ gĩcimũ gĩthĩnji, kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na mũbango wa ũrĩa maũndũ magatwarithio na mbere hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na ũguo gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra kũiyũkia rĩendekithia ta rĩrĩ. President wetu Uhuru Kenyatta hajaambia Kalonzo Musyoka aende amuongelelee, ati anataka sijui atamsupport, katiba ibadilishwe, aongeze tamu yake. Mambo ya kuongeza ama ya kupunguza tamu ama mambo yote ambayo inahusikana na uongozi ni mambo ya Wakenya wataamua. Augĩte Kalonzo ndakoretwo na mũrũgamo mũmĩrĩru wa kĩũteti na nĩkĩo arageria gwetha handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Eyake gĩsiasa we mwenyewe no ndakaingĩrie rĩtwa rĩa Uhuru mũbango-inĩ wa kwĩnufaisha gĩsiasa. Mĩario nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mwea wa Shira Kabinga ũrĩa ugĩte no mũhaka atongoria mahe gatiba gĩtĩo na metheme na maũndũ ma kwĩguna wene. President wetu anaamini katiba ambayo tuko nayo, na yeye mwenyewe hajamwambia mtu anataka kazi tena. Indo nĩ rĩu atongoria nĩ mokĩrĩire magavana kumana na irendekithia rĩao rĩa kwenda matungatage makĩria ma mĩaka 10, makiuga no mũhaka mahe mweke andũ angĩ makorwo magĩtongoria no ti kũregera itĩ-inĩ. Ĩno nĩ ndereti ĩthiĩte na mbere kũhiũhia ngwatĩro mũno gatagatĩ ka atongoria aingĩ, makĩonekana kũregana na ikinya rĩrĩ rĩa kweheria mĩaka ĩrĩa gavana kana president angĩikara gĩtĩ-inĩ, makiuga ũũ nĩ gũthondekera andũ amwe gacĩra ga gũtũũra itĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.